Uhoro wa ngirigaca uthie na mbere uhoro wa guthomithia arimi no nginya uthie na mbere niguo turageria kumukinyira tukihitukira na mitambo-ini ta riu uguo K24 Kameme TV ona Kameme Radio. Njitagwo Kimani Sam Kimani guku turi ni mugunda-ini wa mbugu mugunda uria ukoretwo tukithomithiria arimi kwa ihinda iraihu gitumi kiria turakira tumatwendithiririe arimi kwimenyeria mutugo uyu ni tondu tutiuyu uria murimu uyu hari uri tukinyia na no nginya turie no muhaka tunyue no muhaka na mathina maria tukorwo namo urimi-ini witu no meguthi na mbere no turi onamo na hihi no tutiuyu kana ni mekuongerereka mangi na ningi wega biti iria njega ni ati makambuni ithu twita andu athondekia mbegu no turathii tukithomaga mirimu iyo no turathii tukithomaga mathina maria arimi marathii makigomanaga namo na no turathii tugicaragia solutions kana ihonia cia mathina macio na koguo kugerera kuri nenda cia ukinyaniria kana kugerera kuri TV na kugerera kuri radio no tuguthii na mbere tukimathomithagia na tukimonagia mathina maria uria mangihota kweherera kana kwihonokia kuma kuri mathina maria maragomana namo. Koguo tondu twina murigo wa kwihonia food security no muhaka twitirie kana twitikire o uguo thi hana kana uguo mathina maria mekuo mahana ma murimu uyu twitikire kuhuthira njira iria ciekuo ng'eni cia gwitikira guthoma nigetha twathoma tuhote guthii gwika maundu macio migunda-ini itu na nigetha tuhote kwihonia ithuĩ ene na tuhonie neighbors kana andu aria maikaraga mataũni-ini o turia tukoretwo tugika hau mbere. Thengiũ muno umuthi twi guku Wambugu farm tukite kunyitirira kana gu support mehaririria ma field area tukorwo nayo o mwaka the annual field area twika kiumia kia mwisho kia July na ndi tukoretwo tukimika kwa ihinda ria miaka igana ona riu no mwaka uyu ni tofauti kidogo tondu ni turakinyirirwo ni maundu maya ma corona na tukona riu tutingihota gwita arimi kwa kiria giturehete haha muthenya wa umuthi ni kunyitanira na stakeholders tondu twaikarire thi tukiuga ona gikorwo tutingihota gwita arimi no tugie na mitaratara ya ku make sure arimi ni makinyirwo ni uhoro uyu kuhitukira mitambo iria ikuo. Tunyitanire na station ya Media Max kuhitukira mitambo iria tatu mena ya Kameme Radio, Kameme TV na K24. Ni tumunyitete ageni arimi othe a Nyeri County na county iria iturigicĩirie guku umuthi twi Wambugu farm na urimi uria turathomithia arimi muthenya wa umuthi haha ni urimi wa thamaki. Thamaki iria twinacio guku Nyeri County twina thamaki mithemba iri tuli thamaki cia mai mahehu na ni tuli thamaki cia mai mararu. Thamaki cia mai mahehu andu aria mari kuria rugongo rwa Aberdare na kuria Mount Kenya no marithie na niyo thamaki iria twitaga trout na ringi ni tumiitaga niyo thamaki ya queen tondu ya introduce ro guku hindi ya queen na ni tukoragwo na thamaki ingi cia mai mararu. Thamaki ya mai mararu niyo tungirithia guku kianda-ini andu aria mari Mukuru-ini, Kieni, andu aria mari municipality na mwena uyu wa kianda wa Tetu na nicio thamaki igiri iria muno turithagia. Imwe ni muthemba wa tilapia iria ingi ni muthemba wa catfish na tilapia nicio cia mai mararu na no njuge arimi hari mathina maingi muno mamakoraga ma thamaki na muno ni riria irario ni nyoni kana ukagia predator ingi ta andu na tumathomithagia uhoro wa control predator icio na turauga twina neti ta ici cia haha cia control predator icio na tukamera atiri angikorwo gwaku wina kamugunda kanini ri no tuguteithia ati to nginyagia ukorwo ona uri mugunda munene no ukorwo wi tauni-ini na no uhote gwikira pond teno i haha iria iguru ugakira nigetha ona ungikenda gwikira handu kaundu kau handu hangi ni ungarutira wira ungi no ukarithagiria thamaki no urithirie pond teno i haha thi na yo no uhote kurithiria mawira macio ma thamaki. Hari thiini wa ukuria wa thamaki ni tugaga hari maundu maria wagiriire gukorwo ukimenya na maundu mamwe maria wagiriire gukorwo ukimenya ni wega kuma kwenjerwo pond yaku. Kwenjerwo pond ni hari maundu wagiriire kurora either ni urenda ni ukuona ciana uria ciana itransportagwo kuma gu transport ciana uria ciana ciukaga igekirwo thiini wa pond yaku na ciekirwo thiini wa pond yaku ni tuthomithagia macio mothe na nikio twi guku muthenya wa umuthi nigetha tugakuonia gwikira thamaki na uria igukuo na nginya ciekirwo. Tuthomithagia tugakwira pond teno igukua thamaki cigana. For instance ni turauga ringi per meter square pond teno igukua thamaki ringi 2,500 ni ukorwo ringi na meter square 300 iria hari meter square tugekira 5 riu hari icio 5 igakuhe 2,500. Ni tucokaga tukera murimi atiriri watua kuhe irio ri
heagĩra irio point ĩmwe nĩgetha thamaki ciaku imenyere gũka kũrĩaga irio ciĩ mĩthemba ĩrĩ. Harĩ irio iria ikoragwo irĩ floating na harĩ irio ingĩ tugaga nĩ natural, na nĩcio ikũraga ta green ĩno mũrona gũkũ thĩinĩ, nĩyo thamaki ĩrĩaga especially karĩ kanini na gakarĩa na kĩndũ twĩtaga filter feeding. Kĩndũ kĩmwe ndũka overfeed thamaki ciaku, kĩndũ gĩa kerĩ ndũka underfeed, na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ wagĩrĩire kũmenya thamaki ĩyo kĩrĩa nĩ cigana ciĩ hau. Njĩtagwo Rebecca Gĩthĩnji, ndutaga wĩra na kambuni ya Advanta Seed. Twĩna mbembe ĩmwe twĩtaga ADV 2308, nĩyo ĩno mũrona haha. Mbembe ĩno nĩ ya mĩeri kuma 3 nginya mĩeri 4. Ũngĩona nĩ ĩraciara mbembe igĩrĩ igĩrĩ, na ũkĩgetha thĩinĩ wa ĩka ĩmwe no ũrute kuma ngũnia 25 nginya ngũnia 35 kũringana na ũrĩa ũkũhota kũmĩhe irio cia. Kuma hau nĩ tũrĩ na mũhĩa toĩ twĩnaguo haha ũguo. Ũyũ mũhĩa ũngĩwona nĩ wa andũ wa kũrĩa. Ũngĩona ũndũ wa mbere nĩ uniform, nĩ mũigananu. Ũndũ ũngĩ nĩ ũrona kĩongo gĩkĩ gĩtinyitanĩte, koguo nĩ ĩgiragĩrĩria gũkorwo atĩ mũhĩa ndũngĩrwara ũgĩe mũrimũ ũrĩa wa kũbutha ũrĩa ũrehaga aflatoxin. Tuma hau nĩ tũrĩ mĩmera ya kũhandĩra ng'ombe, na nĩyo twĩtaga forages. Ĩyo ya kũhandĩra ng'ombe nĩ mũhĩa. Tofauti wa mũhĩa ũyũ wa kũrĩa na ũcio wa ng'ombe, ũcio nĩ mũraihu. Arabu nĩ ũkoragwo wĩna biomass, ihuti maya nĩ makoragwo me maingĩ tondũ nĩ irio cia ng'ombe. Wacoka mũhĩa ũcio watinia nĩ ũkũhota gũthundũka rĩngĩ ũgakũra, koguo nĩ ũkũhota gũtinia maita mangĩ merĩ kana matatũ o hĩndĩ yothe ĩkĩrehaga maciaro kwa wĩingĩ. Ũndũ ũngĩ, mũhĩa ũcio wa kũhandĩra ng'ombe nĩ wĩkĩrĩtwo nutrients ingĩ, wĩna cukari. Cukari ũyũ wĩkĩrĩtwo nĩ kuonania to nginya wĩkĩre molasses ũrĩa tũmenyerete gwĩkĩra tũkĩhe ng'ombe, na ũgakorwo wĩna nutrients ingĩ nyingĩ, koguo nĩ ĩratũma ng'ombe ĩkaigua kũrĩa mũhĩa ũcio na ĩkarĩa kwa wĩingĩ. Tuma hau nĩ tũrĩ na NutriFeed, ũyũ nĩ ũgĩmbĩ, ũcio no wa ng'ombe, koguo ũngĩoya ũhande ũtukanĩirie na sugar grace ĩyo ya ng'ombe ũhandanĩrie nĩ igũkũra wega. Tuma hau nĩ tũrĩ irio ingĩ cia mĩmera ĩngĩ ya oil crop, ĩyo nĩ ĩrĩa tũheaga maguta, nĩ tũrĩ canola na twĩna sunflower. Icio wahanda nĩ ũkũhota kũgetha na ũhote gũ-process ũrute maguta ma kũruga irio marĩa matarĩ na cholesterol. Mũrĩega arĩmi, ha marĩtwa njĩtagwo James Wacira Mwangi, twĩta biomedical. Ngwĩciria nĩ ũrona mboga ĩno gũtirĩ handũ ĩtũrĩkĩtio kana thũkũma ĩno. Nĩ tũkoragwo na ndawa ĩtagwo Dualis 2EC. Dualis nĩ ndawa ĩna ndawa igĩrĩ thĩinĩ wayo, koguo nĩ economical kwĩ mũrĩmi tondũ ũrahũthĩra mĩuci nini mũno na ũkanina tũtambi tũrĩa tuothe tũnyitaga nyanya yaku. Na warĩkia kũnina tũtambi tũu, nĩ ũgũcoka ũkore arĩmi arĩa marĩmaga nyanya mũno nĩ mathĩnagio nĩ tũtambi twĩtaga red spider mites, especially kũrĩa kũhiũ Mwea. Ndawa ĩno ĩtagwo Diaclide 1.8 EC nĩ njega mũno, nĩ ihotaga kũnina tũtambi tũu wega wĩkĩrĩte miuci 5 kinya miuci 10 na tũtambi tũu tũgathira biũ, nĩguo itunda rĩaku rĩa nyanya rĩgakorwo rĩrĩ inyoroku na rĩrĩ itheru ũrĩa mũrĩmi akoragwo akĩenda gũkorwo rĩhana. Twarĩkia kũnina ũguo, mũmera waku wa nyanya nĩ ũcokaga ũgoka ũkanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mbaa, na arĩmi na gĩthũngũ mamĩtaga blight. Nĩ gũkoragwo na blight na late blight, na twĩna ndawa ithuĩ twĩ biomedical twĩtaga Fly. Fly ĩno nĩ kũnina mbaa ĩyo yothe na ĩcoke ĩnine mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe yũkaga kũnyita nyanya yaku. Nyanya nĩ ĩracoka ĩkanyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo powdery mildew kana kĩmũhu, na kĩmũhu twĩna ndawa ĩtagwo Spear. Spear nĩ ndawa njega mũno ĩkahota kũnina kĩmũhu kĩu, tondũ kĩmũhu kĩu kĩanyita ithangũ rĩa nyanya ũkoraga ithangũ rĩu nĩ rĩarũgama rĩtirakũra rĩngĩ. No wahũra ndawa ĩtagwo Spear, ũngĩrora nyanya ĩno no gũthiĩ ĩrathiĩ na igũrũ nĩ tũhũrĩte Spear, na ĩrambata na igũrũ ĩna matunda mega na ĩrĩo ya ngirini. Twĩna foliar fertilizer haha tũreta Growflofolia. Ĩno Growflofolia nĩ thubu wa mĩmera, koguo hingo ĩrĩa wahũra mboga yaku kana kĩũci yaku, spinach ona nyanya, ũkoraga nĩ gũtunguhia, okorwo nĩ mboga nĩ gũtunguha ĩratunguha, kĩũci ĩkaramia gĩthangũ na gĩgakorwo kĩrĩ kĩritũ, nayo nyanya yaku ũgakora matunda nĩ gũtunguha maratunguha. Nĩ tũkoragwo na foliar ĩngĩ twĩtaga Agri Green K, na ĩno nĩ ya gũtũma ithangũ rĩu itunda rĩu rĩa nyanya rĩkorwo na rangi mũtune ta ũrĩa ũrona ũigananĩirie. Koguo hingo ĩrĩa woka kũgetha ũgakora matunda nĩ ũragetha matunĩhĩte rangi mwega
na itunda riu bado rikomĩrĩria ngothi, o ũrĩa rĩomĩrĩria ngothi nĩguo rĩtathecagwo nĩ tũtambi na rĩgacoka rĩkaritũha. Koguo angĩkorwo ũrendia nyanya yaku na kiro ũgakorwo wĩna advantage ĩyo. Nĩ tũkoragwo na tablet haha ĩtagwo Mega Grow, na Mega Grow nĩ ya gũkuamũra, gĩtagwo gĩkuamũri. Mũmera waku ũngĩgakorwo ũcũngĩte ũguo na gũtirĩ ũndũ ũreka, Mega Grow twenyũranagia maita mana, ũkamĩikia mbombo-inĩ ya lita 20 kĩenyũ kĩu kĩmwe, na wahũra mũmera waku na mbombo huhĩre wega, thutha wa thikũ 3 ũkoraga mũmera waku nĩ ũkuamũkĩte na ũkambia gũkũra wega. Kĩndũ kĩa mbere haha marĩtwa njĩtagwo Daniel Mugo kuma Continental Seeds. Continental Seeds nĩ kambuni ya mbegũ na tũkoragwo na mbegũ mĩthemba yothe. Twĩna hoho ĩtagwo Super Bell na nĩ ũramĩona haha ũguo ndo yahe igũrũ ũguo, na Super Bell rĩ tũkoragwo tũpakĩte ũguo, ĩno nĩyo package yayo. Twĩna hoho ĩngĩ ĩtagwo Kimbo, nĩyo ya yellow, nĩ ũramĩona haha ũguo, ĩno nĩ ĩtanaga yellow. Kimbo F1 nĩ hybrid, no ũmĩhande thĩinĩ wa greenhouse kana ũmĩhande mwena wa nja. Kuma harĩ ĩyo rĩ hena mbegũ ĩngĩ tũmĩtaga Batian F1, nĩ ĩno ĩtanaga red yakũra thutha wa thikũ 90, no ũmĩhande thĩinĩ wa greenhouse kana ũmĩhande mwena wa nja. Ithuĩ ta kambuni ya Continental Seed rĩ twĩna nyanya njega mũno. Kĩndũ kĩa mbere twĩna nyanya ĩtagwo Sifa F1 ĩ haha ũguo. Twĩna nyanya ĩtagwo Commando F1 ĩrĩa yũĩkaine nĩ arĩmi a Kĩrĩnyaga nginya kũrĩa mwena wa Loitoktok. Twĩna nyanya ĩngĩ ĩtagwo Ranger F1 na Stallion F1, icio nĩ nyanya cia kũhanda mwena wa nja. Twĩna nyanya ĩtagwo Steve F1, nĩ ũramĩona ndĩmĩnyitĩte matunda mayo hau. Steve F1 nĩ ya greenhouse na no mĩhande nginya nja. Wamĩhanda nja nĩ kũhota kũgetha mĩeri 3 nginya mĩeri 5. Wamĩhanda greenhouse nĩ kũgetha mĩeri 6 nginya mĩeri 9, ĩkũhe magetha mega mũno. Tuma hau rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga melon. Twĩ melon ĩtagwo Anita F1, nĩ njega mũno tondũ ĩkũraga ĩigananĩirie yothe. Tũrĩ melon ĩtagwo Shabiki F1 na ĩkũraga ĩigananĩirie yothe. Tuga kuma kilo 8 nginya kilo 15 nĩ ũkũhota kuona kĩ matunda macio mothe. Tuga eka ĩmwe nĩ kũhota gũkweta ni 20 nginya 30. Nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga butternut, nĩ mũramĩona haha ũguo ndĩmĩnyitĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ. Butternut ĩno nĩ njega mũno, ĩna kilo kuma 2 kwambata. Koguo weta mũrĩmi wona wahanda butternut eka ĩmwe nĩ ũkũgetha tani ciaku 30 nginya 40. Nĩ tũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga karati. Continental Seeds tũtigĩte na thutha. Karati nĩ njega mũno, ĩtagwo Carrot Fancy. Nĩ njega mũno tondũ nĩwona ũguo ĩ ndaihu na nĩ nyoroku. Koguo mũrĩmi wothe wa karati kũrĩa Mau, mwena wa Kinangofu, mwena wa Mathira, karati nĩ ĩrĩkũ? Kuma Continental Seeds. Wona waingĩra nduka-inĩ rĩ, he mũrĩmi anjũragia kĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Continental rĩ, nĩ mũrĩ beetroot? Nĩ njega mũno ĩno. We mwĩroreri, beetroot ya Continental nĩ ĩno haha ũguo. Wona wathiĩ nduka-inĩ ndũkariganĩrwo nĩ gwĩtia beetroot ya Continental tondũ nĩyo mũthĩ tũkũreheire. Ngakwĩra nĩ njega mũno nginya na kuongerera thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ. Twĩna mboga ĩtagwo Chinese cabbage, nĩ njega mũno. Twĩna mboga ĩngĩ ĩtagwo pak choy, yagĩrĩte mũno, nayo nĩ njega mũno tondũ nĩ kũraga na ihenya na mathangũ mayo nĩ mahũthũ na no mĩrĩe nginya ĩ salad. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, we ta mũrĩmi, Continental Seed ũkũreheire maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, mbegũ iria ciothe ciagĩrĩire, kuma kadogo nginya mbegũ iria nene kilo 1. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu arĩmi moragia atĩrĩrĩ, ndania citũ ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo Multicat, na nĩ ci mũrona nyitĩte haha ũguo packet itũ. Tũpakaga mbegũ citũ ihana ũũ, Multicat dania. Marĩtwa nĩ Steven Nderitu kuma kambuni ya Koteva Agriscience, kambuni ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa kwendia ndawa cia ũrĩmi nĩ ũndũ wa tũtambi na maũndũ mangĩ ta ria. Ũmũthĩ twĩ mũgũnda-inĩ wa Wambũgũ, kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa tũrathomithia arĩmi kũruta wĩra ũrĩmi-inĩ na kũhũrana na tũtambi. Ũmũthĩ tũkũthomaga ndawa 4. Wa mbere, ndawa ĩtagwo Sure Start ĩrĩa tũrahũthĩra kũrũa na ria rĩa mathangũ mariĩ na ria rĩa nyeki thĩinĩ wa mbembe. Kerĩ, twĩna ndawa ĩtagwo Radiant ĩrĩa tũrahũthĩra kũhũra tũtambi mũno mbembe-inĩ tũrĩa twĩtaga ngũnga na gĩthũngũ twĩtagwo Fall Armyworm, na nyanya-inĩ tũkahũra tũtambi twĩtagwo Tuta Absoluta, na harĩ gĩtũngũrũ tũkahũra tũtambi twĩtagwo Thrips. Kando na hau twĩna ndawa ĩtagwo Closer ĩrĩa tũrahũthĩra kũhũra tũrũgi na tũtambi tũrĩa na gĩthũngũ twĩtagwo aphids, whitefly na tũngĩ twĩtagwo mealybug. Koguo harĩ ndawa icio nĩ igũteithia kũhũrana na tũtambi. Na mũico twĩna ndawa ĩtagwo Equation Pro.
ndawa ĩrĩa ĩrũaga na mĩrimũ ya heho kana mbaa thĩinĩ wa waru kana nyanya na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Koguo Koteva Agri-Science to ndawa icio twĩnacio, twĩna ndawa nyingĩ na tũrera arĩmi marĩme kĩbiacara nĩguo magĩe na umithio. Ũngĩenda gũtũkinyĩra twĩna officers arĩa makoragwo mĩgũnda-inĩ, maceraga mĩgũnda-inĩ na indo citũ ciĩ matuka-inĩ ma Agrovet kana kũrĩa indo cia ũrĩmi ciendagio. Na kando na ũguo no ũtuone thĩinĩ wa mitandao kũrĩa Facebook na also no ũtuone website-inĩ ya Koteva Agri-Science, na ũngĩtwarĩria nĩ tũkũmũhe ũteithio ũrĩa wothe mũrenda. Koguo tũrĩme gũkumia. Njĩtagwo Dr. Monica Mburu, the researcher kuria University ya Dedan Kimathi University gũkũ Nyĩrĩ, na tũreka research ya chia. Mũmera wa chia nĩ mũmera umĩte South America ũka introduce Africa na nĩ ũreka wega mũno gũkũ Kenya, na nĩ mũmera ũrahũthĩrwo wega nĩ arĩmi. Ũrutaga mbegũ cihana ũũ na andũ aingĩ nĩ macimenyete rĩu tondũ nĩ maracinyua. Nĩ tũrĩ chia ĩno ya black na nĩ tũrĩ chia ĩno ĩna white, no ingĩra arĩmi marĩme o ĩno ĩkuo, ici ingĩ nĩ research tũreka nacio. Mũmera wa chia tũreka research naguo tuka set a demo farm Dedan Kimathi na tugacoka promote among farmers in Nyeri County. Nĩ tũthondekete products kadhaa. Wa mbere, chia yo nyene nĩ ĩrĩagwo mahuti. Mahuti nĩ mega matanakinya mĩeri 2, nĩ mahuti momithĩtio mega mũno ma kũrĩa ngima. Mahuti o macio nĩ tũthondekaga macani ũkanyua ĩta green tea tondũ mahuti mena phytochemicals nyingĩ mũno. No ũthondeke ona powder ĩrĩa ũngĩruga nayo mũkimo na ũitĩrĩrie irio-inĩ na nĩ njega. Mũmera ũyũ wa chia andũ aingĩ nĩ maũmenyete ta mũmera ũratũma mwĩrĩ wagĩre makĩria, to wĩna maguta maingĩ, wĩna protein nyingĩ na wĩna fiber nyingĩ. Maguta macio nĩ tũrutaga na nĩmo maya mũrona haha, tukamaruta mahana ũguo na no makapsuletwo. Maguta maya mena omega 3 igũrũ wa kiwango gĩa 60%. Koguo nĩ ma boostaga your immunity and also it cushions your brain. Rĩrĩa twaruta maguta nĩ tũkoragwo na powder tuonaga. Ĩno nĩ njega mũno mũndũ agĩkĩra thubu-inĩ kana irio ũrenda cithiken, na no tũthondeke ona mũtu ũngĩhũthĩrwo kũhe ciana iria nyinyi. Chia o ĩno no ũmĩhũthĩre gwĩkĩra indo-inĩ ciaku rĩrĩa ũrabake. Tarĩu ici nĩ muffins kana ũrĩa tũciĩtaga queen cakes, na nĩ tũrugaga keki nacio. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na matumbĩ rĩ, chia ĩngĩkĩrwo maĩ-inĩ rĩ, ĩhanaga tarĩ gacũrũ, ĩikaraga ta matumbĩ. Koguo no ũmĩhũthĩre rĩrĩa ũrabake na no ũkũ enhance irio icio cigakorwo ci njega makĩria. On top of that, nĩ tũthondekaga yogurt, nĩ ĩno nĩ twendagia Dedan Kimathi University na chia. Chia yo nyene no ũmĩtukanie na ũkĩ, akũhaka mũgate, haha ĩtukanĩtio na macadamia, tũkahũthĩra o kĩrĩa mũrĩmi enakĩo mũgũnda-inĩ wake, tũkamũinia gũthondeka products ingĩ. Ici nacio ĩno nĩ herbs cikafamentwo, ikongererwo chia cia gũthondeka mwĩrĩ. Koguo rĩrĩa tũrera arĩmi nĩ atĩrĩrĩ, chia yo nyene rĩ, no ũmĩrĩme, ũmĩhũthĩre, ũmĩtukanie na indo ingĩ ci mũgũnda-inĩ waku, ũhote gũthondeka irio njega gũkĩra iria ũrĩaga. Koguo nĩ tũra encourage arĩmi marĩme chia makĩria thĩinĩ wa Kenya na especially gũkũ tũrĩ kĩwango gĩkĩ kĩa Nyeri County. Thank you. On the ones and twos, it's DJ Cuddies. DJ Cuddies. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Njetwo DJ Cuddies. Lazma Kashike. Wakwa nĩ wora we.
Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Toikaranie mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Harĩtwa njĩtagwa Peter Kĩbũrĩ, mũtaaramu ũrĩmi wa kambuni ya Bayer Crop Science. Mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũraruta arĩmi ũrĩa mabatie kũrĩma kana ũrĩa mangĩrĩma ũrĩmi wa kũmateithia. Na thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ twĩna mbegũ citũ cia mbembe cia DECAP, twĩna DKC 9089, twĩna DK777 na twĩna DKC 833. Mbegũ itũ ya DKC 9089 nĩ variety ya mbembe ĩkũraga na thikũ 120 nginya thikũ 100 nginya 120. Na thĩinĩ wa eka ĩmwe ĩna ũhoti wa kũhe mũrĩmi ngonia 40 nginya 45. Na arĩmi arĩa mangĩenda gũthondeka mbembe kana kũrĩma mbembe cia silage no marĩme mbembe no itũ ya DKC 9089 nĩ tondũ nĩ variety ũngĩrora ĩraciara mbembe 2-3 na mahuti mayo nĩ ĩkoragwo na mũtugo ũcio wa gũikara green kahinda kanene. Ũguo mũrĩmi nĩ akũrora mbembe one ĩna silage ya quality ya igũrũ. Na ũndũ ũngĩ wa mbembe no itũ ya DKC 9089 nĩ variety njega nginya mũndũ ũcio ũngĩenda mbembe ya mũkohoro kana mbembe ya kwendia mbembe cie green. Nĩ tondũ nĩ mbembe ĩ mũcamo mwega mũno, ĩ cukari mũingĩ, na nĩ mbembe ĩkoragwo na mbembe iria andũ mendete, mbembe ya gũcina. Arabu variety no ĩngĩ itũ ya mbembe ya DK777 nĩ variety tugaga ĩrĩmwo area iria ciĩna challenge ya mũrimũ wa MLND, na nĩ variety njega ũgũkora onayo thĩinĩ wa eka ĩmwe ĩna ũhoti wa kũne mũrĩmi ngonia 40 nginya 44. Nayo variety ĩno ĩngĩ itũ ya DKC 833 ĩrĩmwo kũrĩa gũtaiganaga mbura. Nĩ variety ĩrĩ ũritũ ona ĩ nyũmũ tondũ thĩinĩ wa eka ĩmwe ĩna ũhoti wa kũne mũrĩmi ngonia 36 nginya 38. Na nĩ mbembe ĩkũmĩrĩria riũa atĩ ona mbura ĩngĩtuĩka nĩ yanyiha, mbembe no itũ ya DKC 833 mũrĩmi nĩ akuona magetha. Ũguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra arĩmi mũthenya wa ũmũthĩ, we mũrĩmi ũranjigua kana ũranyona mahinda maya, wona wathiĩ nduka-inĩ ya agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, thiĩ uge wenderio mbegũ ya DECAP. No uge wega, angĩkorwo wĩ mwena wa kũrĩa mbura ĩtaiganaga, uga wenderio mbembe ya DKC 833. Na ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ kũrĩa mbura ĩiganaga kana kũrĩa zone ta iria irĩmagwo kahũa, uga wenderio mbembe ya variety ya DKC 9089. Na ũngĩkora kũrĩa kwĩna challenge ya mũrimũ wa MLND, uga wenderio variety itũ ya mbembe ya DK777. Ũguo mbembe icio citũ cia DECAP nĩ ũgũciona nduka-inĩ, tũpakaga gapaketi ga kilo 2 o tũrĩa tũrakona haha. Gapaketi kau ga kilo 2 nĩ gakũhandwo thĩinĩ wa kuota ya ĩka. Twina mbegũ ya marenge. Mũrenge ũyũ wĩtagwo Rera F1 na mũrenge ũyũ nĩ hybrid. Na tũrathondeka mĩrenge nĩ ũndũ wa gũcoka arĩ irio cia kĩndũire. Haha mwena wakwa ena mũrenge ũngĩ ũretwo Pujita F1.
naguo Fujita F1 no tondu umwe na Lela no rangi ni tofauti to uyu wa Fujita wina rangi wa orange nyitu na murenge uyu ni munene ona gukira Fujita tondu ungirorania mirenge no iri ni urona uyu ni murito na wina kilo nyingi na bado murenge uyu ni hybrid na ikuraga na ida ria thiku 80 to 85. Kambuni ino ya Dryland twina gitunguru tureta Supayari ino ni improved na ina uhoti wa kuresist mirimo ta purple blotch nayo iraitagwo na githungu ta down mildew. Mwena wakwa mwena uyu ungi twina nyanya iretwa Tandi F1. Tandi F1 ni muthemba wa hybrid. Nyanya ino ni hybrid na ungirora shape ya nyanya iyo ni thaka ni hovo na ina ngothi nyumu tugaga ni strong vigor ni nyumu koguo na mikuire-ini ndingigia damages ndingigia turonda yanete na maronda to ni hiumitie ngothi. Nyanya ino itikaga o thiku 80 hari 85 igakorwo ni ikurire. Halafu mwena uyu ungi twina mbembe mithemba iri. Twina mbembe nero etwa Sour hybrid. Ino ni muthemba wa hybrid wa mbembe na ungirora wega mbembe no ri iyuritie kuihuria fiu na ni mbembe thaka ona aria macinaga haria marugaga mitungo aria matheaga ngima mbembe ino ni thaka muno. Twina mbembe iretwa Sifa hybrid itagwo Sifa hybrid kuma kwa Dryland Seeds. Ungirora wega mbembe ino ri irakua mbembe igiri na ni mbembe ciyuritie muno tondu ungirora mbembe ino ri ni urona iyuritie fiu na mbembe ino ikuraga na thutha wa thiku igana ama kana 110 days ithiete muno ndingikira 110 na mbembe ino ina uhoti wa gwitiria mirimo ino ya mbembe ino ya kumia mbembe. Wakora mbembe ni yamera no igakinya andu ikoma kana ikaruta kindu kiiru haha muhiro-ini ugakora ona ndinekira mbembe kana ki. Mbembe ici citu ni iretiria muno mirimo iyo ya mbembe, mirimo mingi na irakura wega muno. Ino irakura kundu kuria cool itagwo cooler areas. Ino ya Sour ikuraga kundu kuria gukoragwo na kiangazi muno, kundu kuria gukota kieni uguo na kundu kuingi kuria gukoragwo na kiangazi. Hamarĩtwa njĩtagwo Chege wa Macharia na ndutaga wĩra na kambuni ya East African Seed Company Limited na nĩ tũkĩte gũkũ Wambugu Farm Nyeri County nĩ ũndũ wa gũthomithia arĩmi na kũmonia indo iria tũrĩ nacio na tekinoronjĩ iria tumĩte nacio njerũ mwaka ũyũ na nĩngĩenda kũmamenyithia atĩ twĩna kĩoneki kana vision ya ku-expand thĩinĩ wa Africa nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩteithia arĩmi a East Africa. Nĩ tũrenda ku-expand thĩinĩ wa Africa na ica ikuhĩ nĩ tũrĩmenyekaga ta Agriscope Africa Limited gwa kahinda kanini but no nĩ kuga atĩ indo citũ brand iria twendagia East African Seed bado no tũgũthiĩ nacio na mbere gũciendia cirĩ na brand itũ ya East African Seed. Mũrĩega arĩmi, twĩta East African Seeds nĩ tũrĩ itũngũrũ mĩthemba mĩingĩ no ũmũthĩ ngwarĩrĩria ũhoro wa itũngũrũ ithatũ na kĩa mbere kĩrĩa ngwenda gũtwarĩrĩra nakĩo nĩ gĩkĩ kĩretwo Onion Beta F1. Onion Beta F1 tugaga nĩ gĩtũngũrũ gĩkũraga kũndũ kũingĩ no gĩkũre area ciothe cia bũrũri ũyũ witũ. Gĩtũngũrũ kĩu kĩngĩ nĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo Beta Red Max. Red Max nayo rĩ tugaga shape yakĩo nĩ globe, flat globe, ũguo mũrona nĩ gĩa gũikara thĩ. Koguo gĩtũngũrũ gĩkĩ tũkauga nĩ gĩtũngũrũ gĩkũraga mũno kũndũ kwa heho. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩtagwo Super Rex kĩa white na nĩ kĩa white onion na kĩrĩa kĩendetwo mũno nĩ andũ a mĩkawa na andũ a kachumbari na thambutha. Njĩtagwo Comba wa Kĩrũnde kuma East African Seed. Mũthenya wa ũmũthĩ tũna variety nyingĩ mũno cia nyanya no tũkwaria ũhoro wa mbegũ mĩthemba ĩrĩ. Tũna mbegũ ya mũthemba wa Rota F1 ĩrĩa tũrarutire mũthenya ũngĩ na nĩyo new mũno thĩinĩ wa thoko na tũna mũthemba wa Safa. Arĩmi a Mwea kana arĩmi a kũndũ kũrĩa nyanya cithingithaga tũna nyanya mũthemba wa Safa ĩrĩa ĩtarathingitha. Nyanya ĩna ngothi nyũmũ na nyanya ĩna matunda at least very firm.
nyanya ũngĩhanda na ĩnyitie mũthingitho. Arĩmi a kuma kũrĩa Rumuruti kana arĩmi a kuma kũrĩa mwena wa Loitoktok tuna nyanya mũthemba wa Safa. Ũngĩrũthia nĩ ũkuona ũrĩa ciarĩte, ĩna matunda matungu biũ na nĩ nyanya ĩtararwara mũrimũ wa gathuri kana mũrimũ wa ngumi ũrĩa kũrĩa Loitoktok kumugaga. Tuhana ta kambuni nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa industry ĩrathiĩ na nĩ tũkoretwo na irio cia ng'ombe. Thaa ici tũna nyeki ya katabora, nyeki ya kũhe ng'ombe ya hay. Nĩ nyeki tũra encourage arĩmi marĩ hande mũno tondũ nĩ nyeki ũhandaga rita rĩmwe ũgatema kĩndũ maita matatũ. Koguo handũ ha kũrĩma indo nyingĩ cia ng'ombe no ũmĩhe hay na no ũmĩthondeke silage. Koguo nĩ kĩndũ ũngĩhanda ũrĩme rita rĩmwe na no ĩkũre kũndũ kũrĩa dry, kũrĩa Kieni, kũndũ ta Narok. Nĩ kĩndũ ũngĩhanda area nene na no ĩgũteithie thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa mahiũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon, ndutaga wĩra na kambuni ya East Africa Seeds. Tũramũrehera variety citũ cia mbembe iria twendagia thĩinĩ wa pati ĩno ya Mount Kenya, na twĩna mbembe ĩtagwo Hodari 501. Nĩ mbembe ya mĩeri 5 na nĩ mbembe ĩciaraga igĩrĩ na ĩgaciara mbembe nene, na nĩ mbembe ĩkoragwo na ĩciaraga mbembe nene. Ĩno nĩyo ĩtagwo Hodari na nĩ mbembe ĩna mahuti nĩ ũndũ arĩa marĩithagia ng'ombe na arĩa mekĩraga silage, na nĩ mbembe ĩkũrangaga na ihenya na mĩeri 5. Na twĩna another variety ĩtagwo Tosheka. Ĩyo nĩ mbembe ya mĩeri 3 nayo ĩciaraga mbembe igĩrĩ na nĩ mbembe ĩkũraga na duration ya mĩeri 3, mĩeri 2.5 mũrĩmi agakorwo nĩ arĩa. Na nĩ mbembe yarĩkia kũma, ĩna mbembe nene, ĩgĩaga mbembe ndaihu na yarĩkia kũma nĩ inamaga, koguo ndĩgĩaga na maĩ ona ihinda rĩrĩa kwĩna mbura nene. Mbembe ĩno ĩgwĩtwo Tosheka rĩrĩa yakinyia maturity nĩ thingaga haha igũrũ, koguo gũtirĩ ona rĩrĩa mbura yaura na igũrũ maĩ macio matihotaga gũtonya na nĩ kunĩkaga haha ona nyoni ndĩngĩhota kũmĩrĩa. Njĩtagwo Alice Wagatwe kuma kambuni ĩtagwo Grecon Limited. Twĩna njĩra different cia kũhũthĩra cia irrigation. Twĩna indo ta drips, sprinklers na indo ta rain hose iria tũhũthagĩra hingo ĩrĩa tũrarĩma mĩgũnda itũ. Njĩra ici nĩ njĩra hũthũ mũno tondũ nĩ ihotaga gũtũrigĩrĩria kũhũthĩra maĩ tũgĩteangaga, tondũ mahinda maingĩ rĩrĩa tũrahũthĩra maĩ maitũ rĩngĩ rũrahe maĩ maku na rain hose kana na hose pipe nĩ ũteangaga maĩ maingĩ mũno. No rĩrĩa ũrahũthĩra njĩra ici cia kĩrĩu cia kũhe maĩ na kĩndũ ta drips kana indo ta rain hose ama rain gun, nĩ tũhũthagĩra maĩ manini na tũka waste maĩ maitũ. Twĩna njĩra nyingĩ cia ũrĩmi, especially rĩrĩa tũrathondeka indo ta nursery citũ kana ta tuta citũ. Rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũkĩ waste mũgũnda waku no ũkarigwo handũ hau ũrĩitĩte tuta ũngĩhota kũharĩma atĩa. But rĩrĩa ũrahũthĩra kĩndũ ta trays nĩ tũkoragwo na assurance that mũgũnda waku ndũrora, then kĩrĩa wahanda thĩinĩ wa tray ĩno nĩ kiumaga kĩna mĩrita yothe, koguo gĩtikoragwo na any transplanting shock. Na mũmera ũcio no ũngĩweheria kuma gatray-inĩ gaka ũkĩ transfer gũthiĩ mũgũnda-inĩ, ũthiaga wĩna mĩrita yothe na ndũcokaga na thutha, ũkũraga ũrarĩ tray-inĩ ĩno. Then twĩna njĩra ingĩ cia ũrĩmi, nĩ tũrahũthĩra indo ta shade nets nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria indo ta indo ta nzige icirathũkia mĩmera itũ. Rĩrĩa ũrahũthĩra kĩndũ ta shade net nĩ ũgũkorwo wĩna assurance wega atĩ ongorwo nĩ ta mbembe yaku kana nĩ mũmera wothe wĩnaguo mũgũnda ndũngĩrĩo nĩ ngigĩ. Aya twĩna the other type ya neti ĩno tũmĩtaga the bird net. Bird net nĩ ũtũmĩkaga na njĩra nyingĩ, especially rĩrĩa wĩna kĩndũ ta pond yaku ya thamaki nĩ ũhũthagĩra bird net ĩno kũrigĩrĩria indo iria irĩaga thamaki thĩinĩ wa pond yaku, no ũgakorwo nĩ ũrathondeka kĩrĩa yaku na njĩra nene.
no akona pondi zaku na njira nene. Then ithe tuhana Tangrecon Limited to maundu macio maika turi namo ni twendagia indo ta greenhouse polythene na ni twakagira nginya arimi itu greenhouses. Greenhouses ici ni tumikaga na njira nyingi either kurima kana gukureria indo ta thamaki. Then tuhana Tangrecon Limited ni twa device arimi itu instead ya kuhuthagira mahuti ria marekira mulching thini wa migunda yao mahuthagira indo kindu ta plastic mulch iria rigiriria murimi gukorwa ena mirimo mingi thini wa mugunda ni rigiriria murimi gukorwa ena kiria expenses nyingi rira ararimithia mugunda wake tondu riu wikirite plastic mulch kuma ria wekirie plastic mulch iyo nduharagiriria mugunda uharagiria mugunda ndeka ya mwisho after harvesting. Plastic mulch iyo ni rigagiria mugunda waku kiria mimera yaku gukorwa ina mai marayegana then ni tumaga mugunda waku ndukage na fungal infection na fungal infection cause ria wikirite plastic mulch guti fungus ingihota gukura thini wa mulching iyo tondu kwina urugari ro wagereire mugunda. Kwa maritwa itagwa Timothy Mwethia, ndutaga wira na kambuni itagwa Hygrotech East Africa Limited. Hygrotech twendagia mbegu, tukendia folia na tukendia indo iria cingi ciothe itumagirwa migunda-ini. Guku wa mbugu muthenya wa muthi ni tukite kumonia indo iria tukorwa nacio matuka-ini gwitu, indo ta mboga, twina mboga itagwa Green Boy ambapo ni ikaga wega Kenya ng'ima na no mumione guothe matuka-ini. Ni mboga irerigiriria mirimo mingi na ni mboga ungitwara thoko mundu wa guka kugura ni gwikara nginya wiki imwe ukiendia na ni ikorwa na kilo kuma 5 kwambata. Then ni tukorwa na mboga ingitagwa Bowie F1 nayo ni mboga njega ikoraga na thikũ 75 ni irigagiriria mirimo mingi na ni mboga ya kilo kuma 4. Kambuni ya Hygrotech twina teknology njeru ya gukurithia waru kuma kwi mbegu, ukahanda mbegu yaku ukagia seedlings ugatwara mugunda ukaruta mbegu ambapo muramiona haha. Ino ni mbegu ungicoka utware mugunda-ini. Mbegu ino ni theru itina mirimo ona iriku, koguo no twire arimi teknology ino mathie na mbere na kumiamukira na mugure mbegu kuma Hygrotech. Hygrotech twina aina ya thukuma ya kisasa iria turamita Red Bull F1. Ni thukuma andu aria othe mathina ma kugia acid thiini wa nda mangikorwa magitumira na ni kumateithia. Twina mimera ingi mingi ta karati, beetroot, minji na indo cingi nyingi ona nginya butternut. Hygrotech twina madawa mangi aria mateithagiriria mumera gukura, na dawa ya mbere turamita Kickstart ni dawa ya gutumira mumera wi nathari na watwara mugunda, that is transplanting. Dawa ino wagirwo kumitumira na rate ya mils 50 o bombo niguo mumera waku ugie meri mingi hote kunyita fertilizer kuma tiri-ini na utuike wa gukura. Dawa yo ingi twinayo itagwa nitro spray ambapo ni ino ukuhura mumera waku na wiki kuma 3 kuthii na mbere nginya mweri umwe. Ni na indo twitaga cytokinins na githungu nicio iteithagia mumera waku ugie vigor growth kana ukure ukiraihaga na ihenya. Folia yo ingi twinayo itagwa Calmabon, ina calcium, ina magnesium na ina boron ambayo tutumagira stage ya mwisho ya mumera ria mumera wathi kuruta kirao na ukiruta matunda niguo mumera waku ugie kirao kiingi na matunda kana kirao kiu gitigaitike na matunda makore na kara njega na mena hinya. Folia icio cingi kana dawa icio cingi tukorwa nacio Hygrotech ni dawa cia heho, imwe itagwa Spokill iria yuragaga fungal kana kiria tutambi fungal iria nyitaga mumera-ini waku kana mathangu-ini ma mumera waku guku iguru. Twina Sticker ni dawa iria itumaga watukania dawa ciaku ici cingi ciothe bombo-ini
igatuma ndawa icio inyitanithio hamwe ci ciothe na ihote kuingira mumerani waku wega itekuthambio ni mbura kana guthambio ni riua kana guthengathengio ni kindu kingi. Ya mwisho aria ni copper, ni dawa ya aina ya copper itagwa liquid cop ambapo ni ya kurigiriria mirimu ino yothe ya riera-ini. Thank you. Mwiroreri amaritwa njitagwo Lawrence Mwangi kuma kambuni ya Lackland Kenya Limited. Ithuĩ tu distributaga indo cia kambuni ino itagwo Sakata. Hari indo iria tu distributaga twina mboga itagwo Konka. Konka ni mboga ya kundu tugwita Kieni. Ni mboga itiragia urugari na heho. Ni mboga ya thiku 90 nginya 100. Ni mboga iria tutwaraga thoko ya kuraihu. Ni mboga ingikuhe kiongo kinene gia kilo 3 nginya 7. Na ni mboga itiragia murimu wa kuhia mathangu unyitaga mboga witagwo black rot na githungu. Twina mboga ingi itagwo Grand Slam. Grand Slam no mboga ya Kieni. Noyo ni itikaga shorter time kidogo. Nithia thiku 70 nginya thiku 80. Ni mboga igukuhe kilo 3 nginya 5. Ni mboga iretirio mathina macio ma kuhia mathangu na igakona uniformity njega mugunda koguo kigetha koroga ndikoragwo iri nyingi koguo ndugucoka round nyingi. Twina butternut tukwendagiria itagwo Northern Star. Ino ni butternut itiragia murimu wa mutunda unyitaga ngojeti na ni itiragia ni hotaga gukuhe maciaro thutha wa thiku 45 na kuringana na mutungatire waku ni ugutua kwa ihinda ria mieri iri. Twina hoho itagwo Super Green F1 wa kambuni ino ya Sakata. Ni hoho njega, ni hoho hybrid ikuheaga matunda ma average of 220 grams. Na ni hoho watungata wega ni ugutua mieri 4 nginya 6. Twina nyanya itagwo Emerald F1. Ino ni nyanya ya kundu kuria kwi thina wa tiri uliguo twita muthingithu. Ningi ni itiragia murimu witagwo gathuri uyu uka muno hindi ria kwina riua. Na ni nyanya ina ngothi nyumu na igukuhe matunda average na ni matunda nginya thoko-ini mendagwo ni aguri. Twina nyanya ingi itagwo Swag F1. Ni nyanya ya greenhouse na outdoor. Na ni nyanya itiragia muthingithu thiini wa greenhouse na ni igukuhe matunda ma size 100 to 120 grams. Na ngothi yayo bado no nyumu. Koguo mundu uri uratwa thoko cia kuraihu ni ukuhota gukinyia murigo waku utena thina wa guthuka. Ningi twina mbegu ingi, twina mbegu ta cia broccoli, twina gitunguru, twina butternut itagwo Pluto F1. Ni butternut hybrid, butternut irakuhe matunda ma size average na butternut iretiria nginya murimu wa kimuhu. Indo citu ni uguciona agrovet ciothe thiini wa bururi wa Kenya tondu ithu ni ithu turamarketira Sakata indo ciao. Koguo twina agents all over. Koguo wendagia indu gia Sakata warora the brand ukorie mundu wa Lackland uria wi hakuhi nawe. Turatathi tumukuona twina indo citu, twina details. Asanteni sana. Indo citu cie matuka-ini guothe bururi-ini. Kuma o kiambiriria Ngai riria ombire thi agicoka akiumba mundu akimuiga guku thi akimuiga mugunda-ini wa Edeni. Mundu ucio ni ombirwo ena ithenya na nirotagwo vacuum na ithenya riu ritingĩihũrio ni migunda, mbeca kana maundu mangi. Ithenya riri no rĩihũririo ni ngwatanĩro ya mundu na uria ungi kana wendo wa family. Ni tukoragwo twirireirie tu utucokerere. Ni tuikaraga na kieha rimwe tukarigwo kuria wathire. Gwacokirie agithie na agithithio ngimwaga. Andu ni moranĩtwo muno especially thiini wa bururi wa Kenya na muno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tukeyuria niki kirathie na mbere. Uyo na kabadi muone uria tarie na ndingĩmũmena. Nikio Kameme TV na Kameme FM turehete tabarĩra ya njanjo niguo tuikuruke matũra-inĩ tucarie endwa a andu aya aria morire niguo tuihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Guitar check, drums check, Hariga check. 5, 4, 3, 2, 1.
Kameme TV muthegi wa ruriri. Turakurehera Kigosho Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet agitongoria buto ya kugosha watheru. Live Band Gospel TV experience like no other. Nĩ Juma kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kigosho Live Band Explosion kũhetũkĩra Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Karibuni sana Remi, amaritwa njĩtagwo Andrew Kanyeki, rutaga wĩra na kambuni ya Mafe Chemicals. Kambuni ya Mafe Chemicals yambĩrĩirie 1958